Ti ithaa rĩa kerĩ na rĩa gatatũ tũkarehe ageni, na nĩ tũkoretwo twakwĩra atĩ mũgeni witũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ nĩ Mheshimiwa Joseph Manji. Mheshimiwa Joseph Manji nĩ wa gũthurwo maita merĩ nĩ aikari a itũra rĩgwĩtwo Kajiado North. Waigua Kajiado North nĩ kũrĩa a matũra ma Ngong'u na Rũngai, akorwo ndirahĩtia. Ndeciragia tene kũu, no ngĩcoka ngĩrwo aca, anga ndĩkoragwo Kajiado North. No tareke mheshimiwa we mwenyewe atwerethere, atũtarĩrie wega. Mheshimiwa Joseph Manji, geithĩka na karibu sana. Ndagithĩka Kamau na geithie erorire Inooro. Nĩguo, thengio. Njuge Kitengela ĩ Kajiado East. O kũu nĩ East. Ĩ, ũngĩringa harĩa Nazarene University rĩ, hau nĩho constituency yakwa ĩkinyĩte, ĩgoka mwena ũyũ wa Rũngai, tũkagayanaga na tũkagayanĩra harĩa Mbagathi, tũkagayanĩra harĩa Lang'ata, MMU harĩa kĩanda, then ĩgathiĩ all the way to Ngong na Matathia nĩ gwakwa Kiserian. Section ĩyo populated mũno nĩyo yakwa. Nĩguo. Hĩndĩ ĩmwe tene rĩ, gwĩtagwo rwa Matasia, he kũndũ gwĩtagwo rwa Matasia. Rwa Matasia. Ĩĩ, ndetĩirwo kanyamũ na hau. Aha, kaburoti. Kaburoti. Ndendagĩrio 8,000. Rĩu hatiragũrĩka. Ndathiĩ kũu ngĩrega kũhana atĩa rĩu? Rĩu hatiragũrĩka. Hatiragũrĩka. Nĩ ũndũ wĩra tũthondekete rĩ, ndũĩ nĩ tũrarĩkirie gũthondeka barabara ĩho yumĩte